Nĩ ceceni ya Inoro TV. Toria ngũkũmenyithĩtie nĩ atĩ cikĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ngũcokereria haha nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa maũndũ maregariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ririkana tarĩki 9 mweri ũyũ wa kanana hĩndĩ ĩrĩa akenya othe mathire irebe-inĩ gũthurana, nĩ kũrĩ na mĩena ĩrĩa matonire mweke wa gũthurana. Gĩthurano kĩu gĩgĩkanjwo nĩ commission ya ithurano na mĩhaka nĩgetha gĩcoke gĩtabanio mũthenya ũngĩ. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ wa ũmũthĩ, mwena wa Kakamega, mwena wa Mombasa, mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, mwena wa Kitui Rural, mwena wa West Pokot. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maya mothe ũrĩa mathire na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari a icigo icio ndakũgwetera magĩthurana. Mwĩrori wa Inoro TV kũu guothe ndakũgwetera andĩki aitũ a mohoro nĩ mehandĩte, ta mwena wa Nakuru tũrĩ na Evans Asiba, mwena wa Kakamega tũrĩ na Kate Muthoni, mwena wa Mombasa tũrĩ na Mwangi wa Maina, ona mĩena ĩyo ĩngĩ ĩtiganĩte tũrĩ na andĩki a mohoro. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwambĩrĩria mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru nĩgetha tũmenye tondũ nĩ thinacara, na ũguo nĩ kuga atĩ mathaa ma gũthurana ceceni cia gũikia wa kura ibatiĩ gũkorwo cihingĩtwo. Tũmenye mwena wa Nakuru kana ceceni icio nĩ ihingirwo na kana gũgĩkinyĩria ndagĩka ya mũthia hihi andũ nĩ makorirwo makĩyumĩria, amu hau kabere nĩ tũkũmenyithĩtio andũ matineyumĩria ta ũrĩa mekwĩrĩgĩrĩirwo. Tũgũthiĩ mwena wa Nakuru, Evans Asiba, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikarĩte gũkinyĩria ndagĩka ĩno cihandĩte thinacara na ndagĩka 5 mwena ũcio wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru. Naam, uliyosema pengine nikianza tu kwa utangulizi kwa swali uliouliza, hali ilivyo sasa hivi ni kwamba upigaji kura ulikamilika kulingana na kwa mujibu wa sheria saa 11 na kuhesabu kura ukaanza. Na tulipo ni katika shule ya msingi ya Kipsianan inayopatikana katika wadi ya Soin, ambapo hapo tulipo ni kwamba kupigaji kura pamoja na kujumlisha tayari ishakamilika katika kila darasa hili ambalo limekuwa likitumika katika kituo hiki cha upigaji kura. Lakini niseme tu kwamba nitakuwa mwenye kuzungumza na yule ambaye amesimamia mahali hapa aweze kutuambia tu pengine taswira hali ilivyo katika eneo hili. Njoo tu hapa pengine tuzungumze naye kidogo tu. Ukianza kwa kujitambulisha, tuambie kufikia sasa hali vipi, idadi ya wale ambao wamepiga kura eneo hili kama ukiwa hapa kwako ni vipi, wangapi ambao wamekuja, na pengine ukilinganisha na tarehe 9 hali vipi? Kwa kusema leo, kwa majina naitwa Faith, mimi ndio ni presiding officer wa Kipsienan polling station 2. Ambao walikuja leo kupiga kura walikuwa 357. The turnout ilikuwa 61%. Compared to last time it was the same. Na pengine ukiangalia hali imekuwa vipi, mlianza kwa wakati ufaao au pengine kulikuwa na tashwishi yote kwa mchana wote, kumekuwa vipi? Na pia hali ile hali ya kuhesabu mambo vipi? Tulifungua kwa muda ambao ulikuwa unafaa, ambao ilikuwa saa 12 asubuhi, na zoezi yote tumeifanya vilikuwa na inafaa na kila kitu imeenda vizuri. Hatukukuwa na changamoto yoyote. Uliosikia huyo akitupa taswira kana hapa tulipo, akituambia kwamba kufikia sasa wamekamilisha, na kufikia sasa idadi ya wale wapigaji kura ambao wamepiga katika eneo hili ni 59% katika eneo hili. Na katika eneo bunge la Rongai, eneo nzima la Rongai kuna wapigaji kura 88,566 ambao walikuwa wanatarajiwa kupiga kura katika eneo hili nzima. Lakini tutakuwa tu tukiangalia kujua pengine maeneo gani idadi ya wale ambao wameweza kuhusika katika shughuli hii nzima ya kuhesabu kura. Na ukiangalia ni kwamba wanaendelea kuhesabu pengine kujua ni nani amepata nini kuhusiana katika eneo hili. Katika eneo hili la Rongai limewavutia wapigaji wale wagombeaji watatu akiwemo mbunge wa sasa Raymond Moi ambaye aliwania kutumia tiketi ya chama cha KANU. Vile vile pia kukawa na Paul Chebora anayewania kutumia chama cha UDA. Akifunga ukurasa ni Kigen Luka ambaye aliwania kutumia chama cha Mashinani katika eneo hili la Rongai. Paul Chebor alikuwa yule mwakilishi wadi wa eneo bunge eneo wadi ya Solai mwaka 2013 hadi 2017. Na mbunge wa sasa Raymond Moi atakuwa akihudumu muhula wake wa tatu, samahani, muhula wake wa pili. Amekamilisha muhula wa pili na sasa atakuwa akiomba, amekuwa akiomba wakazi wa eneo hili bunge la Rongai kumpa muhula wa tatu na kujua pengine ni vipi atakavyokuwa akiendesha vina. Tukizungumzia yule Luka Kigen, Luka Kigen alihudumu kama mbunge eneo hili katika mwaka 2007 hadi 2013 alipokuwa mbunge eneo hili, na tumeona kwamba amerudi pengine kwa mara nyingine kujaribu kuona iwapo atapewa nafasi hiyo tena kuwahudumia wakazi wa hili eneo hili la Rongai. Katika eneo la Rongai kuna vituo vile vya upigaji kura 197 na kati ya hivi vituo vyote 197 ni eneo moja la shule ya msingi ya Kampi ya Moto ambapo kulikuwa na tashwishi asubuhi walipoanza shughuli hii saa 12, ambapo kulikuwa na niseme tu kwamba tatizo la kimitambo, wakakosa kutu, pengine wakachelewa kwa muda masaa mawili na kuanza kupiga kura mwendo wa saa 2. Na tumezungumza na yule anayesimamia masala ya IEBC katika eneo hili la Rongai kwa jina Hilda Wakwai, akituambia kwamba ataongeza eneo hilo kwa muda zaidi hadi wakamilishe upigaji kura mwendo wa saa ngapi, saa 1 hivi watakapokuwa kukamilisha katika eneo lile. Na kisa tu ambacho pengine kufikia sasa hivi tumekuwa wenye kuzunguka, tumeona yule mbunge wa sasa Raymond Moyo akipiga kura katika shule ya Masinjeri, tukaona pia yule kwa chama cha UDA Paul Chebora akipiga kura katika eneo la Solai, na yule Kigen Luka pia akipiga kura mwendo wa saa 6 hivi. Na ni taarifa ambayo tutakuwa tu tukitengeneza na kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu hapitwi na lolote, kuhakikisha kwamba pengine lile linalofanyika katika eneo hili la Rongai, kujua ni nani atapata nini, likitarajiwa kwamba pengine kabla mwendo wa saa 7 usiku tutakuwa tukijua ni nani atakuwa akipewa nafasi ya kuongoza eneo hili la Rongai kwa muda wa miaka 5, ikizingatiwa kwamba pengine hivyo leo ambao kura ambazo zinahesabiwa si nyingi, ni maeneo machache ambayo ukilinganisha na pengine tarehe 9 ile iliyokuwa kura ya ile, niseme kwamba kura kuu iliyofanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Tutaweza tu kusalia hapa na vituo vingine tofauti kujua pengine hali ilivyo na kumjuza mtazamaji wetu taarifa zaidi punde tunapozipata kutoka kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Rongai, hii wadi ya Visoi. Basi kwako studio, mimi Evans Asiba. Kuu ni mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru. Mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩwe nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere, na tũgũkorwo tũgĩkũrehera nginyagia mũthia wa maumĩrĩra thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginyagia mwena wa Mombasa kũrĩa onakuo tũgũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ kana nĩ mambĩrĩirie ũtari wa kura kana nĩ wambĩrĩirie gũthiĩ na mbere. Kũringana na mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Kakamega Kate Muthoni nĩ atĩ ũtari wa kura nĩ wambĩrĩirie, na onake no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria makĩria na akorwo agĩtũtarĩria kana nĩ kũrĩ na maũndũ ona ũrĩkũ ũkorirwo ũkiumĩra mwena ũcio. Aya mwena ngũkĩmenyithia o hanini ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Mombasa kĩa gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana nĩ atĩ kũrĩ na aikia a kura 641,913, kĩrĩ na wondi 30 na ceceni cia gũikia kura nĩ 1,141. Icio nĩ ceceni cia gũikia kura mwena ũcio wa Mombasa. Gĩcigo gĩkĩ kĩa icigo cia ũmbunge na aikia a kura acio, twambĩrĩrie na mwena wa Kisauni. Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa ĩrĩ na aikia a kura arĩa andĩkithie 135,376. Kĩu nĩ gĩcigo gĩa Kisauni. Mwena wa Nyali kũrĩ na aikia a kura arĩa andĩkithie 124,253. Aya, nakuo mwena wa Mvita, mwena wa Mvita gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mvita kĩrĩ na aikia a kura 1,118,974. Mwena wa Likoni, gĩcigo kĩa Likoni kĩrĩ na aikia a kura 94,764. Mwena wa Changamwe, Changamwe gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Changamwe kũrĩ na aikia a kura 93,561. Nakuo mwena wa Jomvu kũrĩ na andũ aikia a kura 73,085 andĩkithie ta aikia a kura. Ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ, gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana kĩragucĩrĩria ahũranĩri ana, ahũranĩri ana, na nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia ũhoro wa ahũranĩri aya ana mwena wa Mombasa. Kuma hau nĩ kũrĩ na gĩcigo kĩngĩ kĩũĩkaine ta Nyaki West kana Nyaki ya ithũĩro. Mĩhang'o ya gĩthurano wadi-inĩ ya Nyaki ya ithũĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya rũgongo nĩ ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka andũ matinakorwo makĩyumĩria kũringana na ũrĩa mandĩkithĩtio ta aikia a kura. Ceceni iria tũcereire cia gũikia kura raini ici tikuonanagia cirĩ ndaihu ona gũtuĩka ũgĩkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa 10:30 andũ nĩ mekũthingatĩtwo metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo makorwo makĩnyita itemi magĩthura mũtongoria wao. Kũrekũĩrwo hihi andũ magire gũkorwo makĩaga kumĩra kwa wĩingĩ amu mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũratuĩkire nĩguo wa gũikia kura nĩ mũthenya wa thoko. Niko katika kituo cha kupigia kura cha Kaga Primary ambapo zoezi nzima la kupiga kura lilipoanzia saa 12 asubuhi limekwisha kwisha kamilika, na linaloendelea kwa sasa ni ile shughuli ya kuweza kuanzia kuhesabu kura ndiposa ujumuishaji uweze kuendelea katika kituo cha kujumuisha kura katika eneo bunge la Imenti North ambalo liko katika pale shule ya Kaga Girls iweze kuendelea. Na hapa nilipo nimeweza kupata wale watu wa mwisho mwisho wenye wameweza kupiga kura na wanipe tu hisia zao. Je, shughuli nzima imekuwa vipi? Kwa sababu katika zile vituo tumeweza kuzunguka tumepata kwamba kumekuwa na idadi dogo sana ya wanaojitokeza, hakuja kuwa na foreni. Hatujui kama kawaida tunajua kwamba foreni mingi inamaanisha kwamba kunao watu wengi ambao wanaweza kupiga kura. Hatujui siku hii ya leo ambapo ile kura ilikuwa inapigiwa tu moja ya mwakilishi wandi, hatujui hakuja kuwa na foreni. Je, hili linamaanisha nini? Tuweze kuzunguza na mmoja umeweza kupiga kura, tueleze, je, wewe shughuli nzima ya kupiga kura kwako imekuwaje? Inakuwa mzuri kutoka usubuhi mpaka kama saa 4 ndio kulikuwa na maneno kidogo kidogo ya kutafuta kitu kidogo, alafu na sisi tunakimbizana nao na tujui ni kama wajua mtu anampa mtu pesa akamwambia ninunulie 2 3, lakini kuja kuwa na maneno yoyote. Sasa tukaona ni mzuri, na kama tunakimbizana naye akiwa ananunua pale akinipata akaenda, na siwezi kukimbizana naye manake ni vile tunaona ile shughuli kidogo kidogo, na hata Kaga kunakuwa na watoto na watoto wa shule. Sasa tunaona ni mzuri na vile inamalizika ni mzuri. Tunaomba Mungu kwa ajili ya hiyo maneno tuya furubo yoyote yoyote, hata wale waskari ulinzi ni mzuri na tunaona ni mzuri. Asante sana. Kuna yule anasema unajua wale wamekuja kupiga namba ikiwa kidogo, kuna maybe tuseme candidate anaweza kuvotiwa sababu watu wametoka kupiga kura ni watu kidogo kulingana na ile namba ziko, sababu namba hii kituo ya Nyaki West ni eneo kubwa sana kulingana na wale watu wanaishi, lakini iwapo watu watatoka watu kidogo kuja wapige kura, unaona watu tuseme 30% ama 40%, kuna 60% imebaki nje. Hii imepiga kura ni kidogo, alafu wachague kiongozi mbaya. Unajua sasa wao wenyewe ndio wanafaa kwa njilaumu, sababu hata wale wengine si tunaweza sema kila mtu alikuwa kazi. Hakukuwa kazi, watu wamekuwa wengi sana kwa barabara wanangoja kupewa pesa. Although wale wamepiga kura vizuri, kumekuwa na amani, hakujakuwa na vurugu yote. Madada, karibia hapo unieleze. Tumesikia hisia kwamba kumekuwa na hizo dhana kwamba kuna hiyo ununuzi wa kura, kuna wale ambao wanazunguka na kuna wale wananchi pia wanangojea kwamba waweze kupata mtu atayakujia wape kitu kidogo ndio waweze kwenda kupiga kura. Labda nyinyi kama vijana mnahisi kwamba hii itaathiri utendakazi wa ule mwenye ataweza kuchaguliwa, ama bado tutapata ule kiongozi mwenye amechaguliwa halisi kulingana na zile kura zilihesabiwa? Hiyo itaathiri sana, sababu kununua kura itamaanisha watu wataongea ama fikira zao. Sasa hizo pesa ndio zinafanya wachague kiongozi mwenye ana pesa. So hadi yule kiongozi mwenye watu walikuwa wamchague watamchagua. Labda unahisi kwamba zoezi mzima limeweza kukamilika, mna matumaini kwamba zoezi hili mtapata kiongozi ambaye ataweza kuwasaidia kama wakaji? Tunaomba kuwa tutampata na vitu, lakini zoezi limekuwa sawa, kuja kuwa na shida na kila kitu kilikuwa sawa na hakuna kitu kwa kinakosa katika zoezi. Naam. Basi tuweze kumaliza. Asante sana. Tuweze kumaliza na mmoja mwenye umekuwa ukiangalia ile shughuli nzima. Labda kwako unahisi kwamba shughuli nzima kwa zile vitu umeweza kutembea imekuwa vipi? Tuweza kuangalia huko. Vituo yote ile nilienda 24 ya Nyaki West. Watu wamepiga kura mzuri, lakini watu wakutokea sana. Kulikuwa na low turn up ya 40%, watu 60% walikataa kwenda kupiga kura. Wengine walikuwa nakaa kwa barabara wakisubiri kama kuna watu watawapea pesa ili wapige kura, lakini ni kulikuwa na amani. Labda tunaposema labda idadi dogo ya waliojitokeza, hii inamaanisha nini katika ile kupata ujumla wa ule kiongozi atakayechaguliwa? Ni ule kiongozi wa watu ama ni wale wachache tu walienda kuamulia wale wengi? Ule kiongozi atapita hapa ni ule watu wao wa area yake wamejitokeza vizuri, ndiye atakuwa mzindi. Juu watu walikataa kutokea kabisa. Walikuwa watu kidogo wale walikuja kwa vituo, wengine walikuwa nakaa kwa barabara ili waone kama kuna mtu atawapea kitu, juu maisha iko juu kabisa. Naam, shukrani sana. Shukrani basi sana. Basi wao wamekuwa ni baadhi ya walipiga kura na wakaji wa wadi ya Nyaki West ambao wameweza kujitokeza wakapiga kura na shughuli yao ikaweza. Aya, no turathi na mbere na kumenya uria utari wa kura urathi na mbere icigo iria ithurano ciatabanio muthenya wa umuthi mwena wa Kakamega kuria Kate Muthoni ehandite. Turamenyithio utari wa kura ni wambiriirie, no reke tuigue makiria kuma gwi Kate Muthoni uria wi mwena ucio. Kate, angikorwo ni uratwamukira wega, tutaririe haria utari wa kura ukinyite kuona ceceni cia guikiria kura ni irikirie kuhingwo. Haya, niwe muno Winrose kuma mwena ũcio wa studio, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakũnyita ĩmwe kwa ĩmwe kuma thukuru wa mũthingi wa Kakamega, na ĩno nĩ ceceni ĩmwe ya ũtari wa kura cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruthambi, na gũkũ ceceni ĩno ĩrĩ na ceceni inya. Thukuru ũyũ wĩna ceceni ithatũ cia ũtari wa kura, na gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ya ũtari wa ceceni ĩmwe harĩ icio ithatũ nĩ ĩrĩkĩrĩirio, na koguo thaa ici twetereire tu o maumĩrĩra ma ceceni icio igĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrehe mathabu mau hamwe, kana abithaa aya makorwo magĩtwara maumĩrĩra maya kũrĩ ceceni ĩrĩa nene ya ũtari wa kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ĩrĩa ĩrĩ na haha thutha thukuru-inĩ wa secondary wa Kakamega Hills. Na no haha tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ maumĩrĩra nĩ makorwo makĩrekererio o ndagĩka nini hĩtũku, na nĩ thutha wa mĩhang'o ĩno ya ũtari kwambĩrĩria thutha wa aikia a kura gũkorwo makĩyumĩria mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginyagia mathaa ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Na kumana na maumĩrĩra marĩa makorwo makĩrekererio nĩ abithaa aya thutha wa gũtabania mĩhang'o ya ũtari o hamwe na agents ahũranĩri gĩturwa kĩa ũngavana mũgwanja, kũringana na maumĩrĩra maya, haha nĩ twakorwo tũgĩtarĩria atĩ ceceni ĩno ĩrĩ na aikia a kura 565 arĩa mandĩkithĩtio nĩ commission ya IEBC. Ĩndĩ gũkinyĩria ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ namba ya andũ ndĩneyumĩria na njĩra nene o ũkĩringithania na arĩa meyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 9. Amu andũ arĩa meyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ no andũ 247. Thĩna ũrĩa ũrerĩkana wahota gũkorwo either ũcũngĩrĩirwo nĩ andũ gũkorwo atĩ matirarĩ na gĩthomo kĩu gĩa gũbundithio ciĩgiĩ ũhoro wa kumĩra gũka gũikia kura. No kũringana na maumĩrĩra mau twakorwo makĩrekererio ndagĩka nini hĩtũku nĩguo makonanagia atĩ Cleophas Malala ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa ANC ena kura 92, nake Fernandes Barasa wa kĩama kĩa ODM ena kura 151, na koguo gĩturwa-inĩ gĩkĩ Barasa niwe ũtongoretie na arũmĩrĩirwo nĩ Jirongo ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDP ũrĩa nake ũhotete kwĩgwatĩra kura 3 gũkũ, nao ahũranĩri acio angĩ ana makĩgĩa ona mũndũ ndanagĩa kura ceceni-inĩ ĩno. Na toguo ndakorwo ngĩkwĩra atĩ ceceni ĩno yuma na aikia a kura 565, na koguo no tũgũkorwo tũgĩthiĩ ceceni ingĩ cia wĩikia wa kura haha nĩguo tũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri ũhoro wa ĩmwe kwa ĩmwe ciĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere. Na hau kabere-inĩ tukiaraniria na abitha uria urugamiriire ithurano ici kaunti-inĩ ĩno ya Kakamega niwe Joseph Ayata atutaririe ati aikia a kura aria mahotire kwiyumiria kaunti-inĩ ĩno yothe icigo-inĩ ciothe igana rĩa 1682 cia wikia wa kura cia kaunti ĩno andu gĩcunjĩ kĩa 69 tu no mahotire kwiyumiria nĩguo gũikia kura ciao, na koguo no tũgũthiĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ ceceni ingĩ cia ũtari wa kura nĩguo gũtigĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũrarũmĩrĩra mĩtaratara ĩno. Ta ceceni ĩno tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, mĩhang'o ĩyo yoya ndagĩka ta gĩbaũ, na koguo nĩ kuga atĩ kũngĩgakinya thaa 3 cia ũtukũ, ceceni nyingĩ cia wĩikia wa kura gũkũ nĩ igũkorwo irĩkĩtie mĩhang'o ĩno, na makĩria tondũ kũringana na arũgamĩrĩri aingĩ arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao mũthenya, matũtarĩirie atĩ namba ya aikia a kura mũthenya wa ũmũthĩ ndĩnakorwo ĩkĩyumĩria ũrĩa magũtanyĩte, amu magwĩciragia atĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩguo aikia a kura aingĩ magũkorwo makĩyumĩria, no ĩndĩ ũhoro ũcio ndũnonekana, amu andũ no mathire na mbere kwĩyumĩria na namba nini, na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera ũhoro ũyũ kuma gũkũ kaunti ya Kakamega. Thengio mũno Kate Muthoni, kũu nĩ mwena wa Kakamega, na toguo atũtarĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we agĩcera icigo itiganĩte, tondũ tũkwenda kũmenya ũrĩa Kakamega yothe ĩta kaunti ĩregariũra, amu thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kakamega nĩ gĩturwa kĩa ũgavana gĩtekĩrwo gĩthurano na nĩkĩo gĩatabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩcigo gĩa Kitui Rural kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui kũu nakuo Masiwadi wa Mũrĩithi nĩwe ũrorũra icigo itiganĩte kana ceceni itiganĩte cia ũtari wa kura, na no tũgũkorwo tũgĩethana nake, no nĩ tũkũmenyithĩtio atĩ ũrĩa gwatinda gũtinakorwo na ũingĩ wa aikia a kura arĩa meyumĩririe gũikia kura mũthenya wa ũmũthĩ. Ũũ nĩguo gwatinda. High percentage turnout because this election is very competitive. It involves two candidates and they are one-on-one on ensuring that they capture the seat. So we are expecting very many voters to turn up to come and vote for their preferred candidates. So we are ready, and we are assuring the IEBC in general that we are going to represent them at the polling station very well. We will not have issues of irregularities or anomalies here and there because we are prepared. We have the right material. For right now, around 15 voters have voted, and we have all identified all of them biometrically. So there is no challenge in biometric identification. Kuna watu ambao watajitokezea katika ya mwisho tu utaona kimbia, wanakimbia kimbia. Ndio. So hii rate hii nini itakuwa mzuri, itakuwa mzuri. Utakuta by side tatu I think walikuwa wamepiga over 160 out of 400. So hiyo sio mbaya sana. And you know this is like a by election. Kuna watu wengi ambao walikuwa wamejitokezea kutoka town, matauni mbalimbali, na of course size wako rudi. Haya, tũgũthiĩ na mbere gũcera mĩena ĩtiganĩte, na toguo wiki mũroreri wa Inooro TV ũmũthĩ kũrĩ ona maũndũ mangĩ mahanĩkire ũguo thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.